nyĩmbo cia gĩkeno na ndũhio, Aikari tũraria na undo gĩcigo-inĩ gĩa Silale kaunti-inĩ ya Baringo makĩamũkĩra mwako wa kanitha wa mbere gwakwo gĩcigo-inĩ kĩu. Silale nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩkaine mũno na tharĩkĩra cia aici a mahiũ, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩguo ũtũmĩte gũkũ gũkorwo gũtarĩ kanitha, thukuru ona kana thibitarĩ. Gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo gĩtũmĩte maheane mahiũ mao mahũthĩke gwetha mbeca cia kũrĩkia kanitha ũyũ. Hakuna mwenye amekuja tuongelesha, hakuna mwenye ametufanyia maendeleo chochote. Kama sasa tuko hivi, hatuna hospitali, hatuna maji. Hata chief mwenyewe hawezi fika hata hapa. Ni vile tu walikosa kupata mahitaji ile ya binadamu kama kanisa. Lakini leo ni kama vile Yesu alifufuka. Silale imefufuka. Mimi nimekubali, ni hata nikipeana mbuzi yangu kama hiyo, naambia Mungu unisaidie, alafu watoto wangu wakae nyumbani ili asiriuliwe tena ama asiende kuua ya mwingine ndugu yangu huko. Muthikabu Titus Masike atarĩirie atĩ itanya rĩa kanitha ũyũ nĩ kweheria meciria marĩa Aikari makoretwo naguo megiĩ bata wa ũndũire ũrĩa ũtũmĩte maremwo nĩ kwĩyũkĩrĩria to ruithia wa airĩtu ona ciana kũhikithio irĩ na mĩaka mĩnini. Wamejaribu kufunza hawa watu kuhusu vile wanaweza kaa, vile wanaweza ishi, vile wanaweza penda watu wengine. First of all, you can change your culture, the tradition of cattle wrestling, the tradition of other archaic cultures like FGM and gender-based violence. Atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ meranĩire gũcenjia ngumo njũru ya Silale na njĩra ya kũrehe mĩbango ya ũthii wa na mbere nĩguo na ciana ihote kũhĩmbĩria mathomo. So that ile benefits other areas za hii nchi inapata pia wananchi wa North Rift, wananchi wa Baringo County, wananchi wa Tiati na wananchi wa Naudo wapate pia. We must completely move away from all the negative connotations ambazo tumewekewa kama watu wa Tiati. Na njia mojawapo ya kufanya hiyo kazi ni kujenga kanisa, kujenga mashule, kujenga mabarabara, kuongeza maji. Kũringana na rũgano rwa Silale, mĩaka-inĩ ya 58 rĩrĩa misheni mageririe gũtwara kanitha kuo, no arĩa mathire kanitha makĩũragwo tharĩkĩra-inĩ ũĩkaine ta Koloa, na hau nĩho Aikari arĩa nĩ a Pokot mateire wĩtĩkio wa ndini. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.